Gakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya Kigosho Life uri mwega kuria guothe uri ritwa riakwa njitagwo Martin wa Janet tabarira itagwo Kigosho Life kauti ciothe cia bururi wa Kenya gakunyita ugeni ngakwira ikarira remote ni tondu muthenya wa umuthi ukoragwo wi muthenya munene muno thiini wa gwa Kameme Tv muthigi wa ruriri tukurehagira kiugo kia Ngai oho na rwimbo ugakwira karibu sana na onyite andu eri ugeni umere karibu Kigosho no wake ni kia hurwo safi na nigwiraga muthenya wa muthi hwaini toyo ugaikaragira remote ukoya remote ukameikarira wameikarira gutire mundu ungimehutia ugacoka oya thimu yaku ukanyandikira message kuri namba ya 21182 ugakinjira nie ndi mwena uriku na Kigosho ni kiegatia inyu mwena wa Facebook na kuga munyita ugeni ngamwira karibuni sana inyu mushareaga mugashare thiini wa haria page ni ya Kameme TV ngamwira karibuni na umuthi guhaririria maundu manene muno TBT ndieka ni uri waigua muini winaga atiriri Abimeleku sokia mundu uyu wanja tondu ni mukawene Abimeleku sokia mundu uyu wanja tondu ni mukawene Ogerithetie ira rogo ina gatiriri indi ri andaturaga itwaine na mwathani natuire na merigo gwithitio ni ngoma andu manjuragia ati niki kiguo nkuite na nie ngameraga ati nie ndi munjwanji ha Hallelujah mwathani hallelujah ni mwega hallelujah ni okite hallelujah na moyo hallelujah Yes. Etago Simon Ben ndani ya nyumba kamenya aikaria na kuru riu ni muikara mwe awe tondu gaka ni kanyu ga gwiciarira he hugo kijaka munuga ati ndanyua gathigara na karia gatigara gathigithia riu umuthi Simon Ben na twina kethini wa tabarino ya Kigosho Life ugu hari korohe moto ni tondu ni ari tunengereria nyimbo iria anakorwo akiina haria TBT gakwira Kigosho gikorwo kihana ugu kigo kia Ngai tukahaririria Bishop Paul wa kuma kuria mwena wa Kayole Nyeri hiothe akurino umuthi niyo megukorwo makiuga thiini wa tabarino ino ya Kigosho Live karibu sana Grace. Thank you muno. Ni mwoka. Ni tuoka tugoshe Ngai. Amen. Ibu karibu. Ndi mwega muno na nitwakena ni gukorwo twi guku nitwakinya. Undu umwe Ngai yugaga atiriri. Kiumbe giothe kina mihumu ni kimugoshe. Twi haha ni tondu twina mihumu na wewe hau muci wina muhumu ukira tugoshe Ngai. God bless you. Amen. Bwana Mboya Gatanga ya Rugongo. Aha. Waya Usigathite gusigaga wiki ngima nego ikara usigathite gusigaga gusihaka na gusigaga maguta mare usihaka nige nyoroke ega mbe andu makoretwo makirete muno kugugwija koretwo ikiruma yega muno mwina mundu gwitwo kanda ya kuria gugwitwo Nyandarua County kuria ndodori yes kiburi nayo kihakita maguta gako nyorokete kawage thaka igwe mambo yote iko sawa yes orona chifu wako ria gwituruta etagwo Fita na mitambo-ini na kanda ingi etagwo Kamau Volcano orona gavana witu Francis Kimemia akodani wa mitambo yes muthuri murata ni ndete muno kabisa gavana Kimemia kuria na Nyandarua County karibuni sana riu ithuĩ Ngiricho ni mugeneri kwene media ni ugeni nditukite guku ni ugeni no handu no tugathii uguo onayo koragwo wi Ngiricho ni mugeneri kwene twende wimbo Hallelujah. Ye musaimire Misiri agethie Midiani agerete agukaya mutongoirie ikinya kwa Jethero muthĩnjĩri Ngai agĩtũra Moeni mũciĩ kwa Jethero niĩ ndĩ Ngiricho ni mweneri kwene nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka nĩ ndarongoria ndĩ bũrũri ũyeni
nake Musa akiikia mwari wa Jethero gĩciara kana na gĩgatua Girishoni oigire ndũraga bũrũri wa ũgeni Girishoni nĩ kuga mũgeneri kwene niĩ ndĩ Girishoni mũgeneri kwene ũgeni nĩ ũgeni nĩ ũkanjũkĩte nĩ mũrĩithi wa Isaka na ndarongoria ndĩkamũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni twĩkamũndeithia Ngai Ina kia Musa akiikia mwari wa Jethero gĩciara kana na gĩgatua Girishoni oigire ndũraga bũrũri wa ũgeni Girishoni nĩ kuga mũgeneri kwene niĩ ndĩ Girishoni mũgeneri kwene ũgeni nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka na ndarongoria ndĩkamũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni mathĩna nĩ monagwo bũrũri wa ũgeni mũndũ ndangĩiganĩra bũrũri wa ũgeni tũrakena mũno ndakinye wa ithe witũ tondũ kũu ngoro yakwa nĩkaiganĩra niĩ ndĩ Girishoni mũgeneri kwene ũgeni nĩ ũgeni nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka nĩwe ndarongoria ndĩ bũrũri wa ũgeni Hallelujah. Niĩ ndĩ Girishoni ona we Girishoni mũgeneri kũu nĩ ũgeni mathĩna nĩ monagwo bũrũri wa ũgeni mũndũ ndangĩiganĩra bũrũri wa ũgeni ndakena mũno ndakinya wa ithe witũ tondũ kũu ngoro yakwa nĩkaiganĩra niĩ ndĩ Girishoni mũgeneri kwene nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka na ndarongoria tũkamũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni ũkoragwo wĩ Girishoni we haya Hallelujah. Kira gũkũ nĩ Kameme TV Paũlũ aimĩrĩirwo nĩ Mwathani na tharimo nene na mũgambo na gĩturo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe makinya itũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ndũrũmwe matige kũgayana Mwathani gĩcoke ingĩ nĩ gĩtina kĩmwe rĩrĩa matarire akĩmathaithaga akĩmera arĩa marĩ na Musa magatithĩire itina nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa mambire Ngai ya mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova makambire macokia Misiri othe na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ
na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra mwĩtwa ĩna rĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra mwĩtwa ĩna rĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ Mwathani ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra mwĩtwa ĩna rĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra mwĩtwa ĩna rĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ gĩtagwo kĩgoco Friday ĩmombire Ngai ya mũhianano akĩruga iruga mameoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩkwĩra kũina acio matiakenirie Jehova matatire macokio Misiri ona magĩtharania makĩũragwo imeo ĩrĩ na iratũ Okira Ijokaya okahorani erekeire omatine na nĩnjũĩ nĩgakinya ahurũke na Mwathani na nĩnginyũkagia okahora erekeire omatine na nĩnjũĩ nĩgakinya ahurũke na Mwathani Nyamũnjũru ĩno mĩrimũ nacio itingĩhota kũndoria ĩcionaragia kana mwaki nĩ kũhumbwo riri wake Nyamũnjũru ĩno mĩrimũ nayo itingĩhota kũndoria ĩcionaragia kana mwaki nĩ kũhumbwo riri wake Kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Yesu Kristo andĩkahotwo nĩ ũtenderu kana irĩma rũgendo-inĩ kũrĩa gũtangĩgereka nayo ngathĩ njega Yesu Kristo andĩkahotwo nĩ ũtenderu kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Onake Jesu Ebata Iraku Monyotokia Dikaota Kana nyota
Uria gutangigerekana ni karinjega Yesu Kristo Indikato ni utenero Ikana irema Ini wega Ngai mutongoria Yesu ni mugate Iroku mundomoria Ndikaota kana nyote Aduri muive rugurwa iga etakenyenye aduri muive rugurwa iga etakenyenye ajisu ituniwe iga yakoinde etakenyenye auja muive rugurwa iga etakenyenye ajisu ituniwe etakenyeneka amutioke atwithe rugura iga etakenyeneka mutioke atwithe rugura iga etakenyeneka ajesu ituniwe iga yakoinde etakenyeneka ajesu ituniwe iga yakoinde etakenyeneka ekanitha mwihithe rugura iga etakenyeneka ajesu ituniwe iga yakoinde etakenyeneka Mwathani Bururi ndwithe rugura iga etakenyeneka bururi ndwithe rugura iga etakenyeneka atongoria mwihithe rugura iga etakenyeneka atongoria mwihithe rugura iga etakenyeneka Jesu ituniwe etakenyeneka Jesu ituniwe etakenyeneka atongoria mwihithe rugura iga etakenyeneka atongoria mwihithe iga etakenyeneka ajesu ituniwe iga yakoinde etakenyeneka ajesu ituniwe iga yakoinde etakenyeneka twihithei chezea Yesu amukira wosi Jehova gukugwa Kameme TV bururi wothe wa Kenya ni kwambararia Jehova kumukumia kumwira ni agereire
cheza. Ha ha. Twende. One yangu. Oh, kila. Ningwario horo wa wendo. Wendo yo nyandetwo ni Jesu. Utare morugoria ni mondo. Ni wendo wa magegania. Ngoro yakwa nirakena. Ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa Mwonokia Ngai. Wetagwo tuko wa kugoca Ngai, kumunengera ugoci nake agaikũrũka gaikara hamwe na ithuĩ tondũ etagwo Ngai. Wendo gũtũma mũndũ akue ingĩũgerekania nake. Wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa Mwonokia Ngai. Thikĩrĩria ũrĩa Ngai agocagwo. Haleluya. Mũndũ akĩendwo nĩ akenaga, akendana nĩ akenaga. Amu gũtirĩ ũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kũrĩ. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa Mwonokia Ngai. Orwo niwe ũngĩka atĩa, mũndũ akwĩta nĩ tondũ waku. Wega wake akwĩra na kĩriũka, wendo wake rĩonagwo. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa Mwonokia Ngai. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona endete kwendwo. Ona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩũki. Ũine ngoro yakwa nĩrakena. Jehova ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa Mwonokia. Mwathani mũndũ akĩendwo nĩ akenaga, akendana nĩ akenaga. amu gũtirĩ ũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩũki. ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa Mwonokia Jehova. Hey! Cheza kidogo.
Cheza. Woko akire Kameme TV. Ayo. Gutire mundu utendete kwendwo muno. Ona we nwendete kwendwo. Cheza. Ria. Cheza cheza. Muka. Ha ha. Yeni cheza. Hey. Ria. Ha ha. Twende. Ria. Anyway. Hallelujah. 1, 2, 3, kamata. Oh yes. Ohoro agirete na githemba kihana atia. Kihana oguo na hatiri undu ngeka kumenyithia ati guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na gakiona makombe ni mararaini. Mari teraini maihurite wega muno na ngakunyita ugeni ari othe me mitambo-ini thaa ici na ari othe mariga tuko ndani aigirira mura nginya haria thiini wa screen ya Kameme TV muthigi wa ruriri gakuona hau unyandikiire message ya 21182 ndirakuona muno ukinjira mwena uria uri thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na niguthi na mbere na kumutambura na muthenya wa umuthi ndirakonda kwira muthenya wa mwanya muno ni muthenya wa kwambararia Ngai kumukumia ni tondu maundu maria twikire ne manene muno ngwiraga wiki ngima Ngai gukumenyerera kiu ni kiama kinene muno na Ngai ni mwega tondu ni akugitirite kuri mirimu ino ratinde gitangathwo Ngai we mwene hinya wothe agakugitira riu tutiukaga gwika undu ungi tukakumwira ngoro citu ni irakena na ngoro citu ni iratuma o taguo twamwira muthenya wa umuthi o hamwe nawe mwiroreri kuria guothe ukoro uragitwirorera kaunti ciothe cia bururi ona nja ya bururi ngamenya ati maundu mothe marugamite magakorwo me thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri ngukuririkania kambuni iria ikoragwo iturugamirie thiini wa tabarira ino iria ciuka ikaiga atiriri reke tutwarane na inyue kigoco nigetha maundu makorwo mari mega nigetha tumuonaga oro muthenya wa Friday tukamuonaga haha hwaini kambuni ta ici ngwiraga tugacihoyagira Ngai muno na we na kambuni yaku hau kambuni yaku raigua ati kambuni ino nyende ikorwo ki advertise thiini wa kigoco ukagwa Kameme TV kana wethane na Martin wa Janet kuria guothe ungimunyita wethane nake umwire ni ndirenda kambuni yakwa hari oguo wikarage ukigwetaga ni tondu ngwiraga hindi ria wina kambuni yaku ukaruta ciringi yaku ukoiga atiriri oye kambuni yakwa ni tangathwo hau andu merode na mugunda andu merode na kina andu merode na kina na ithu tukaigua twina andu maraturirikana nigetha matawa magakirihwo nigetha rucio ukona ngirithi ukona ibu ukona mundu gwitwa boya ukona uri ungi ni tondu waku we uguo ngwiraga ungiona tukiina muno haha na hati undu turari uhoro wa kambuni umenya he handu uguo ni wega wakenaga hindi rona kambuni teno tariu ino iretwo Zero Hero Property aya makoretwo hamwe na ithu thiini wa bururi wa Kenya na ndirakwira Zero Hero Properties ni marakwira ati mena offer njega muno ya buroti na hakuhi muno na town ya Emali o haria kungethanira na Mombatha guthi barabara-ini ya Mombatha guthie kilomita 200 kuma barabara ya Nairobi magakwira ni hakuhi na SGR kanitha cihurite kuu na kwina kanitha yoikaine muno kanitha wa AIC na kwina maundu mega muno ni tondu magakwira mai mekuo ona thitima ciekuo na guku no wake andu aku maikarage kuo ni tondu ni gukuhe muno kuma Nairobi nginya guku marendia mugunda uyu kuma Mombatha nginya haha marendia kuma ha Gitengera yani mundu wothe we Nairobi handu haha ni hakuhi ha kuinukaga o muthenya magakwira buroti marakwenderia wega muno na 185 magakwira uka waranirie nao mbeca ici aikondu na ciothe ri magakwira ni uririhaga nuthu no kuriha mieri 6 hatari mundu gugutengeria mieri 6 hatari mundu gugutengeria magakwira uhure namba ino ya 0720
707080 kana hore na beg ya 0720707073 awahura na ba ino nimekunyita thimu ino na nimegukwarĩria wakona wende guthi kuona mugunda uyu ri muthenya wa Wednesday twita wa gatatu nimagutwaraga magatigirira ni wona naguo muthenya wa Saturday ni rucio magatigirira ni magutwara ugatigirira ni waiganira ta mahurire na beno na ihenya ya 0720707080 na kana no hore na beg ya 70720707073 wamahurira namba icio ni ugukorwo ukiamukira andu aya na mehaha Ruiru wabici ciao cikoragwo cie open kuma thaa 2 o nginya hwaini na namba ici cie oni uguo ni kuga wahura raici ni ugukorwo ukianĩrĩria na Zero Hero Property aya matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya Kĩgoco live gakwĩra atĩrĩrĩ karibu sana na ngona andũ ningĩ mwe mtambo-inĩ mũno hey karibu cieri haha ũguo ndĩmere karibu ngona DJ Josh ũyũ nĩ mũtukania wa thani mĩtambo-inĩ mũno aiga nĩ wageithio nĩ Eddie mena mũtumia wake na mehaha Jakaranda thank you DJ Josh Alex wa Jamii Bishori thank you gukorwo mĩtambo-inĩ my brother kũrĩa Mwea nĩ njũĩ andũ me mĩtambo-inĩ mũno mũrũre wa Bungoma thank you my brother gwĩtwo Mugunyi Paulo thank you very much gukorwo mĩtambo-inĩ mwaura wa upendo kũrĩa Nakuru County wakĩnjĩra tũrũgamĩrĩire Nakuru na njĩra nene mũno mũndũ gwĩtwo Pastor Kamau wa KAG thank you kũrĩa Thika na kũnũ tũrũgamĩrĩire Pastor Naftari thank you muno gakiwa Kĩgoco ni moto sana Pastor Neftari thank you very much Esther Kangara kuma Nakuru thank you very much Akarango wa Murai my brother hi my brother thank you gukoro we metabo ni todo muguye gutiri ona umwe ungegikinya handu Jenny Maina wa kanitha wa First Born na ugetherie Archbishop Judah na ugetherie Agnes na ugetherie mumu wanyu gwito wa itherero na umere ni tumendete muno kuria rwathia na kanitha wothe wa First Born kuria Nyeri ni tutite muno Archbishop Amos Wainaina kuhana atia baba ndirakona mĩtambo ni gwakiuga Wangoni Kĩgoco ni kĩega gĩthũngũri thank you very much Musa wa Nyama uko ndani Ruiru Nyama no mũragĩtũnderia wega thank you very much Joel Miano kwana my brother thank you Bishop Rebecca wow inyuothe Mũthũngũ Muna Njomo thank you Muthungu Munaja no one presenter twendete muno wa bũrũri wa Kenya thank you Muthungu ikara hau gacoro wa A+ wene tukwendete muno ugakiuga Kĩgoco ni chonjo na ũgeithirie family yaku yothe director gwĩtwo Mwangi wa Rũrĩmĩ thank you kwa mĩtambo-inĩ wa MSK ka hapo Mary Benson kanitha wothe wa Disciple mahua kũrĩa Kĩceriani wako ndani na Naikuru na kũrĩa guothe kũrigicĩirie Mary Benson ya mũrũgamĩrĩri na njĩra nene mũno thank you Amos Agi thank you mũthuri twendete na ũgetherie Agi waku na ũgetherie kana gaku Reverend Dani wa Mariamu ka hapo ndani ya mitambo ena mũndũ ngũranjĩra haha ũguo message cia ingĩha nĩ tondũ andũ nĩ makorwo me mĩtambo-inĩ thaa ici mũno Thomas wa Betans kũhana atĩa my brother kũrĩa Gaciĩ wakĩnjeruko mitamboni sana Shiro wa Shiro Spop thank you Mega Steve thank you Karura wa Nyoto onake no presenter thank you Tony MC gũkorwo mitamboni ngai wakũrathima Apostle Breakthrough thank you Reverend Kuria wa kũrĩa Godi na ngĩngĩ makaiga meteire nginya kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya kĩhunjio ũmũthĩ na Bishop Mũkũrinũ nĩguo Bishop Mũkũrinũ wa bũrũri wothe wa Kenya egũkũ ũguo rĩu ona ĩkĩhia mwene nĩ agĩkaga atĩa nĩotaga rĩu ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrota na kĩremba ũguo ndikaigue handũ hena caitani handũ hena mũraika wa D tondũ andũ matũraga haha na niĩ ndang'oria ona inyuĩ andũ mũikare hau rĩu mũigua Kũrinũ ũhoro ũrĩa marehete thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgoco live na twarĩkia na Bishop Paul mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ TBT Simon Ben nĩ kũrĩ ũndũ ndaiga ngathigithia hĩndĩ ĩrĩa ndonya mbeca ndathiaga kĩrabu nganyua nginya ngarĩo ndakinya mũciĩ ngorio ngamera niĩ ndĩ mũnji wa nji na rũgũrũ iga atĩrĩ Abimeleku cokia mũndũ ũyũ ndaciguaga tene
ni njigaga ma andu aya tukamatiaga oneo mahurire ime riu ria ndiramareha ni njigua wega muno ona inyu mwi hau ni muigua wega muno ria murona andu taya hena mundu ngiria riu muthe postire mundu gwitwa Simon Beni ajuria ainaga ruriku ndamuinira njira ngai ne wainaga ru na njira Simon Beni ndagatige mundu anahana ikuru wetagwo Danieli Ndika no we mundu wetagwo Ibue ni njui ru ndwai muciare njui Danieli akina ndwai muciare mundu to mugunyi onake ena guku wetagwo ku na ici njoro aiguaga Danieli andu ala ikuru ni moyo mundu wetagwo Danieli ainaga rwimbo ndiye na thire kwa ngoma ndiye na thire kwa ngoma ndiye na thire andu aigua murori riu nona Kameme ragekega gathundurite andu acio kamareha umuthi ginya Danieli Simon Beni moka nake moka guku nake ni muthigi uguo Simon thangi ko kurathime tondu wina Danieli na witikire Danieli atunire rwimbo ruu ndiye na thire kwa ngoma ndiye na thire na ndiye kireba hirire kuno ngai ni akumurikanta na ari mabudike na ari cancel ile abo ari acia ne tondu rikabia ni acia ni akuribanisa mundu wetwa Ibu rimwe ni tuwa roho ingira muno ni ngona ni ukiacioya no riu tondu mathaa maya ri na twina ageni ingi umuthi ri reke roho cio aiganire aberogame sign contact ri na kingi tunengere rwimbo asante sana ni tondu wa kigoco tuthie gotire mogwe ngai wakwa na urakeigua karango wa muraya gutire mogwe mundu muthingu Jehova kuga atumaga wega igaria akamuhe nikumwereria kimako gitware haranake gutire mugwe wa mbara warereirio mundu muthingu kagathira wira-ini waku gutire mugwe wa mbara warereirio mundu muthingu kagathira wira-ini waku Jehova gutire mugwe ugakworotereria ukunine we tondu wi mundu wa ngai to Jehova kuga ni gukunyita eta karango wa muraya haleluya ngai akonania ati mwe mwendete amuteithia otana cira iciri thiri-ini ria thũ ciake na ndingi mwana uri wa ngũĩ indo cia mbara iria thondekete ciothe aciagithie tuge gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharereirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waku gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharereirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waku haleluya mwathani gũtirĩ era andũ othe gũtirĩ mũgwĩ wa mbara we ona ũcio mũriganĩtie mwĩre gũtirĩ mũgwĩ wa mbara mũhutahutie mwĩre gũtirĩ mũgwĩ wa mbara haleluya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharereirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waku gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharereirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waku gũtirĩ mũgwĩ wewe cheza ye ũhoro wa mũndũ mũthingu Jehova kuga nĩ atũmaga wega ena igai rĩrĩa Ngai akamũhe nĩ kũmwehereria kĩmako gĩake gĩtũre haraya nake gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharereirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waku gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharereirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waku nĩmenyete ngakena Ngai nĩwe ngo yakwa ĩna manĩwe inyoria ũndũgamagĩrĩra nĩ ndĩmwĩrĩgĩrĩire
Ngai mwene hinya wothe. Hallelujah. Ngoma tega mitego Ngai nĩ wengo yakwa, ĩna mane inyorea, ũndũgamagĩrĩra. Njaga ya ndigiceria Jesũ Ngai nĩ wengo yakwa, ĩna mane inyorea, ũndũgamagĩrĩra. Mwathani Jehova nĩ wengo ya mũtũrĩre waku, ya kũgacĩra gwaku, ya wĩra waku. Nĩ wengo, nĩ wengo, nĩ wengo. ndwari cia ndigiceria Ngai nĩ wengo yakwa, ĩna mane inyorea, ũndũgamagĩrĩra. oire mathĩna mandigiceria Ngai nĩ wengo yakwa, ĩna mane inyorea, ũndũgamagĩrĩra. Ngai nĩ wengo, Ngai nĩ wengo itũ. Hallelujah. Thũ ciakwa cia ndigiceria Ngai nĩ wengo yakwa, ĩna mane inyorea, ũndũgamagĩrĩra. oire na mane inyorea Ũndũgamagĩrĩra. oire na mane inyorea Ũndũgamagĩrĩra. Elisagakĩrĩirwo Inene itara suriata, mamũnine magĩthiũrũrũkĩria itara rĩothe nĩgetha mamũnyite, mamũrage. irĩma-inĩ Mwone itarĩ na ngari na mbarathi, gũtiũka Jehova Ngai ũrĩa wĩna mũnene warĩo, e hamwe na ithuĩ. Jehova Hallelujah. Ndungata ya Elisha, oi mai. Yaimire nja yona itarĩ ya Suriata ĩgĩcoka na ihenya. Hallelujah. ndungata ya Elisa Yaimire nja yona itara suriata, ĩkĩmaka ĩcoka na ihenya kwĩrisa amwe ũracio, ĩnake akiuga ĩtarora irĩma-inĩ mwone itarĩ na ngari na mbarathi, gũtiũka Jehova Ngai ũrĩa wĩna mũnene warĩo, e hamwe na ithuĩ. Wona wokĩrĩrwo nĩ thũ mũno, ũkaiga ta Elisha, rora irĩma-inĩ, muone ita, no Jehova ndangĩtiga Ĩna kũhotwo. mũrũ na mwarĩ Ngwenda ũmenye atĩ wĩ mwĩrĩgĩre, na rũirigo igũrũ nĩ Jehova eoka ithe witũ, ũgĩkinya tene. ĩtarora irĩma-inĩ Mwone itarĩ na ngari na mbarathi, gũtiũka Jehova Ngai ũrĩa woyaga na mũnene warĩo, e hamwe na ithuĩ. Nawe mũrũ na mwarĩ, kwenda ũmenye wĩ mũirigĩre na nĩ rũirigo rũu nĩ Jehova. ĩna mũrũ na mwarĩ Ngwenda ũmenye atĩ wĩ mwĩrĩgĩre, wĩna rũirigo ĩna rũirigo rũu nĩ Jehova eoka ithe witũ, ũgĩkinya tene. ĩtarora irĩma-inĩ Mwone itarĩ na ngari na mbarathi, gũtiũka Jehova Ngai ũrĩa woyaga na mũnene warĩo, e hamwe na ithuĩ. ĩterekeire o matu-inĩ Indo ciothe no igũrũ, indo ciothe no kuoya, wĩra mwathia harĩ igũrũ. Oire mwathi njoya ũndongorie Na wĩtĩkio wa matu-inĩ, kũndũ kwega wĩ gĩkeno, mwathi njoya ũndongorie.
agutwarana na mathangania na igoya akara itene mwendaga ithendaga amatine Emwathitoya undogorie na itikyo amatine ikundu kwega withikene mwathitoya undogorie Mwathitoya ututongorie mwathani toria watongorie ciana ciaku. Haleluya. Tongoria bururi mwathani. Tongoria mundu wi harira urahinyirika mwathani. Mutongorie mwathani. Haleluya. Tutongorie mwathani. Mwathani tutongorie. Niguo. Ututongorie na hinya waku mwathani. Wĩtĩkio amatu-inĩ. Na wĩtĩkio. Kũndũ kũingĩ kwĩ ũgwati. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hey, ciugo njega cia rwĩmbo rũu. Asante sana ngakumenyithia kambuni ĩno ĩgwĩtwo Zero Hero makoragwo hamwe na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Zero Hero Properties. Magakwĩra atĩ aya nĩ endia a mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Andũ matambũrĩkĩte na gũkorwo marĩ andũ ehokeku. Zero Hero Properties magakwĩra mena offer ya buroti hakuhĩ mũno na taũni ya Emali. Magakwĩra nĩ harĩa rorete Mambatha na nĩ kilomita 200 kuma barabara ya Nairobi Mambatha hakuhĩ na SGR. Kanitha ciĩkuo ciakĩtwo wega mũno nĩ kuga atĩ kũndũ kũu nĩ kũgemu na andũ kĩũmbe nĩ makĩte. Ona kwĩna mathibitarĩ, oho kwĩna kanitha wĩĩrio hakuhĩ mũno haha. Zero Hero marakwĩra mũgũnda kanitha wa AIC magakwĩra wega mũno broti no wakena no uhande kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte wĩrirĩirie na no wĩke ũrĩa wothe ũngĩenda tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwega, tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru na kũndũ gũkũ magakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũndũ ngĩinũkaga o mũthenya agĩkorwo ũraima Nairobi agĩkorwo ima Gĩtengera kwanja nĩ hakuhĩ mũno na gũkũ Zero Hero marendia mĩgũnda agĩkorwo umaga mwena wa kũrĩa gũrĩtagwo ona Gĩtengera kũu guothe ndakorwo ndakwĩra agĩkorwo umaga mwena wa Nairobi ĩyo ĩkorwo umaga kũrĩa Mambatha ona naku magakwĩra kũndũ gũkũ no wake winũkage nĩ tondũ security nĩ njega mũno. Taranĩria na andũ aya na namba ĩno nĩ tondũ buroti marakũrĩria 185,000 na magakwĩra mbeca ici no ũrĩhage kahora magakũhe mĩeri 6 ũguo nĩ kuga 185,000 megũkũhe mĩeri 6 gwaikara thĩ nao ũrĩhe kahora ũguo nĩ kuga gĩkorwo nĩ ũtũrĩte wĩrirĩirie kũgĩa buroti haha ndũngĩgwatia angĩkorwo nĩ ũtũrĩte wĩrirĩirie gũikara gwaku haha ndũngĩgwatia ona hanini tondũ title ciĩ tayari. Namba yao nĩ 0720 707080 keremecokere oro rĩngĩ nĩ 0720 707073 ĩyo nĩ namba ĩngĩ no ũmahũrĩre nao na mũthenya wa Wednesday twĩtaga wa gatatũ nĩ matwaraga andũ gũthiĩ kwĩrorera nĩgetha werorera ũkaiganĩra na waiganĩra ũkambĩrĩria kũrĩha kahora mũthenya wa rũciũ nĩ Saturday nĩ megũgũtwara na ũrĩhage kahora ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ararĩ nao kwĩ namba ya 0720 707080 ihenya wanarĩ na Zero Hero Property nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ meteire Bishop Paul ndungata ya Ngai na nĩ mũkũrinũ mamweteire mũno maigue kiugo kĩa Ngai ngakwĩra atĩrĩrĩ we wĩikarĩte hau we ũratwĩrorera ngwĩraga we ugaga atĩrĩrĩ Martin wa Janet tabarĩra ĩrĩa ya kĩgoco nĩ njakaga mũno. Martin wa Janet wini ũrĩa ainaga ũgĩthiĩ hara YouTube ya Martin wa Janet wĩrorere nyĩmbo ciake hau ũguo ũstart Martin wa Janet nĩ ũkona nyĩmbo ciake nyingĩ mũno na no ngwĩhoya wĩkĩre rwĩmbo rũmwe wa Janet kana rwa Martin wa Janet na nĩ na gwĩkĩra rũgambi rũrũ ti mbeca nyingĩ ona ti kĩndũ to thimũ yaku tu ĩkorwo na ciringi peke yake yakorwo na ciringi rũgambi rũrũ kaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku teka ũguo na ihenya support wini wa Martin wa Janet kũhihinya na beno direct gũkuonereria thaa ici ũhihinye tu tafadhali angĩkorwo nĩ ugaga Martin wa Janet reke ndĩmũ support nĩgetha ministry yake thiĩ na mbere na arata makahũraga rũgambi rũ makaiguaga thimũ ĩkĩrĩra ciugo njega thaa ici direct arakuonereria toya thimũ yaku wĩkĩre thaa ici tũgĩthiana na mbere na kwamũkĩra ndungata ya Ngai. Andu acio akwa ocio metanagio na rĩtwa rĩakwa magĩkenyia mahoe na marongo
ndeo ningaigua ndeo kowiguru na ningohanira meya mao onaguo bururi wao ndionie. Njĩtagwo Martin wa Janet. Rũgambi rũrũ rwega rwa andũ arĩa metanĩtio na Jehova nĩngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811 335#. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811 335#. Ũkũigua rwĩmbo rũu kana ũkũigua rũgambi rũu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andũ acio akwa acio metanagio. Oh, thank you nĩ tondũ wa mashabiki kana andũ arĩa mendete gũ support iheo cia andũ. Inyuĩ mũreka ũguo mũkoiga reke rũgambi rũrũ rũrĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ nĩgetha support mũndũ ũrĩa wa Ngai. Asanteni sana na inyuĩ othe mũkoretwo mũgĩkĩra. Ngai aromũrathima na maũndũ mega. Pastor Naftali, Ngai arokũrathima nĩ ranjĩra hapa Solo Harvester. Tuko mitamboni hapa Thika Kiganjo. Solo Harvester nĩ mwagithio nĩ Pastor Naftali. Thank you very much. Mwagi wa Naroko. Aya makoragwo harĩa Naroko line. Neo manderivaga hau Naroko line. Aranjĩra me mitambo-inĩ mũno na ngeithie kanitha wa PCA Makandara. Ngeithi nyingĩ kuma kwĩ he mwari wake wendete tabarĩra ĩno mũno wĩtagwo Abi. Thank you mũno nĩ kairĩtu kanini mũno ka mĩaka ta 5 ũguo. No tabarĩra ĩno ndie hau ũgũigaga ndũkeherie ndandi ũcio ndeyo kĩgoco. Thank you Mwangi. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega na ũngĩthĩrie director othe a Naroko line mambĩrĩrio nĩ Andrew magacokerio mũndũ gwĩtwo Rasta na mashabiki mothe makoragwo harĩa Naroko line harĩa Nyamakĩma. Thank you ona kũrĩa Naroko line kũrĩa Naroko kũrĩa ũguo rũgongo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. My brother ũgwĩtwo Sami wa kahaya mwendia wa ngari. Thank you Sami mwendia wa ngari. Ngai arokũrathima na nĩ njũĩ nĩ mũrakũrĩ na mũthenya mwega na arata akũrĩa maragũtwarĩte mathiko ma guka wanyu o haha Kĩnũngi. Thank you mũno ũkanjĩra njokerie anyere othe mararĩ hamwe nawe. Mũndũ gwĩtwo Nerishiko nĩ aragũtwarĩte. Mũndũ gwĩtwo Josega Tutura. Ainye nginya Ngaroia Junior. Ainye ingĩ abata mũno nginya Chege wa Wili nĩ maragũtwarĩte. Ũgakenjĩra ndĩ macokerie ngatho arĩa othe maragũtwarĩte mathiko ma guka wanyu na mũreke guka wanyu akĩhurũke. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Pastor James wa Inaina wa kanitha wa Deliverance. Thank you gũkorwo mĩtambo-inĩ kũrĩa Ting'ang'a Kiambu. Ũgakenjĩra tweteire kiugo kĩa Ngai mũno mũndũ wa Ngai. Kaeni hapo. Mũndũ gwĩtwo Hosea wa kanitha wa Huruma kũrĩa kwa Akurino gakiuga tuko mitamboni sana na wetereire ndungata ya Ngai na njĩra nene mũno. Pastor Mwangi wa kanitha wa AIPCA Kiambu Town ugakiuga ndungata ya Ngai tũmĩetereire mũno ĩtũhe kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ ndungata cia Ngai iria Martin wa Janet ũtũrehagĩra haha nĩ tũrathimaga. Thengi ona Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Sabasaba araiga ndiko mitamboni sana. Sabasaba Murang'a tunangoja mhubiri wa neno. Karibu sana our bishop. Yes. Ngai nĩ mwega. Mahinda mothe. Ngai nĩ mwega. Ngai witũ no mwega. Karibu sana tarora kamera ĩrĩa ĩ. Nĩ ndamerora. Umere we wĩtagwo no mere watũrehera kiugo kĩrĩkũ. Nĩ tondũ andũ metereire kũigua kiugo kĩrĩa warehe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya Kigoco live. Mũrori na mũthikĩrĩria wa Kameme TV ndakũgeithia hwainĩ mwega. Ngwĩre ũke tuhoe Ngai hamwe twarie kiugo kĩa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai na twĩrute ũhoro wakĩo nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtũragia na muoyo. Kĩu kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ngwenda tũhoere Martin nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũingĩre ta ũrĩa Ngai akũbanga gĩtuĩke. Na nĩ ngwenda tũhoe. We Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu, Ithaka na Jakobu, we ũtũmbĩte nĩ ũndũ wa wendo waku, ũtũigĩte na ũũgĩ waku. Tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ tigwĩtigĩrwo twĩtigĩrĩtwo nĩ gĩkuũ na kana tũgetigĩrwo Ngai wa me mũithe witũ nĩ ndwari iria irwaragwo no ũkaigua tha ũgatũma tũke. Baba matu-inĩ ũmũthĩ gũkũ nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũkũhoya na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũinwo. Harĩa hothe hainagwo rwĩmbo na hakahoywo ikĩgongona kĩrĩa gĩkagwo kuo nĩ ũkaga Mwathani. Ĩtĩkĩra woka Mwathani
ndukae kuona baba matu-inĩ mahitia maitũ baba matu-inĩ tũreke tũciarĩtwo na ũndũ wa ũhũthũ ũkarĩ baba matu-inĩ tũtindĩke nginya tũrĩkie rathima studio na mwathani rathima ini ya mwathani mambararie no makinye Ngai wala memu harĩa ũtanyĩte makinye ndamarathima ũtugi-inĩ waku Ngai ndahoya ndacokia ngatho Martin ihinda rĩrĩ na aini aku nĩ ngũgoca Ngai na njoke njarie ũrĩa rĩu kũrĩ gũkũ nyũmba ĩno kwĩna kĩgoco na kwĩna ũhoro wa kũhoya nĩkĩo ndoka rĩu ningĩ kwĩna ũhoro wa igongona rĩrĩa Ngai rĩ aragĩria andũ ake na njĩra icio aragĩria andũ ake na njĩra ya rwĩmbo rĩrĩa rwĩmbo rwainwo rĩ Ngai nĩ akoragwo agĩũka harĩ andũ ake rĩrĩa kwahoywo Ngai nĩ okaga harĩ andũ ake kĩgongona gĩekwo rĩ Ngai agoka atĩa ndĩrauga cabi ya kĩgongona rĩ nĩ rwĩmbo rĩu ningĩ kĩgongona gĩoka rĩ andũ makahoerwo mahoerwo Ngai akamahingĩria niĩ nĩ njũĩ Ngai arĩ haha ahĩtũkaga haha Ayubu arauga ahĩtũkagĩra haha na ndimuonaga ũguo Ngai niĩ kũngĩinwo na kũhoywo nĩ njĩtĩkagĩra Ngai nĩ oka rĩ tũkahoya na tondũ Ngai nĩ igongona rĩ atheragia mehia agatũhe muoyo mũnene wa bũrũri angĩũka handũ ndahatigaga ũguo no mwaka Ngai oka rĩ atũhonokie rĩu ndĩrakenda kwaria atĩrĩrĩ no kwage ndũrũme no kwage indo tũkũruta rĩu gũkũ studio no nĩ arutĩirwo kĩrĩa ngũthoma Martin reke thome tondũ rĩu haha rĩ we ndũgũkĩte na ndũrũme ona ndũgũkĩte na kĩndũ kĩngĩ no nĩ ndaigua rĩrĩa ũkwaragia twambararũkwo nĩ njuĩrĩ hau tũkwambararũkagĩrwo rĩ ndera andũ Ngai nĩ oka nĩ ũndũ andũ a Ngai rĩ nĩ maiguaga mũgambo wake nĩ moĩ nginyo ciake na nĩ moĩ oka na arĩ haha na nĩ ohanagĩra mehia na andũ arĩa mainaga rĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mambararagia na arĩa mambaragia kĩgongona kĩa Ngai nĩ a Ngai na matingĩũrĩra andũ Ngai rĩ nĩ arutagĩra Ngai nĩ arutagĩra ũira mũndũ ũrĩa wamũinĩra rwĩmbo na rwĩmbo rwanahingũra njerani rwĩmbo rwanainwo mũndũ ũmwe wa Ngai ũgwĩtwo Elisha cabi cia igũrũ ikahingũka akaratha ũguo rwĩmbo rwainwo rĩ nĩ rũhingũragĩra maũndũ na nokĩo ndahingũrĩrwo maũndũ rĩu ko mũtinaina ndingĩhingũkĩte ũũ Martin nĩ ũhingũra maũndũ ma andũ aingĩ mũno mũrĩa Ngai mũgũthiĩ kũnene na rĩrĩa mũndũ akwĩra maũndũ kamwĩra ndirĩ wa haha ngũthiĩ kũnene na rwĩmbo nĩ ruo rũkarigĩrĩria rwĩmbo nĩ ruo rũkarigĩrĩria thĩ yathira tũgatũra tũinaga araika nĩ mainaga tareke twambe twarie nĩ kĩuma nakĩo tondũ andũ no mone mũtarĩ na ndũrũme rĩu mamenyage nĩ ũkoragwo nayo atĩa reke tũthome na ngũthoma na Gĩkũyũ na ngũthoma thĩinĩ wa mbuku ya Hosea 14 na ngwanjĩrĩria kamũhari kaigĩrĩ oya ndeto icio ĩ ũcoke kũrĩ Jehova ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ eheria waganu wakwa wothe ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega naguo na noguo ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona rĩu haha no gũkorwo mũndũ ũmwe arĩ na mbũri ũrĩa ũngĩ akorwo na ndegwa Martin akorwo na kanua gake Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ indo icio arĩrutaga rwĩmbo rũu arĩinaga arĩrekagĩria ta ndegwa cia magongona na ũmenye nĩguo rĩ rwĩmbo rũngĩgũtwara kũnene mũno ona rũgĩgũtwarĩte ona rũgũthakarĩtie rũmũthakarĩtie mũrĩ inyuothe ngagĩũka ngauga atĩrĩrĩ rwĩmbo rwainwo rĩ ũkamenya Ngai nĩ oka na Ngai athaithwo rĩ nĩ athaithĩkaga na nĩ mũingĩ watha rĩu ngauga atĩrĩrĩ agĩũka rĩ okaga atĩa Ngai okaga aikarĩte thĩinĩ wa igongona na rĩu igongona rĩu thĩinĩ rĩ Ngai atua kũhingũrĩra rĩ rĩrehagĩra andũ ũhoro ũyũ rĩtwa kĩgongona rĩ rĩna ndemwa kenda thĩinĩ warĩo rĩ ũkĩrĩrĩkia rĩ andũ arĩa makũhota kũgaya nĩ makũgaya kĩ nĩ igĩrĩ go nĩ igĩrĩ go nĩ ithatũ rĩu go rĩ go nĩ ngo ngo nĩ ngo na ngo nĩ kĩ na gĩthũngũ it's a shield nĩ kĩ na githĩ ti kĩndũ gĩkũgiragĩrĩria ũguo kĩgongona nĩ kĩgiragĩrĩria atĩa kuma rĩu haha wauma ndũngĩrwara tondũ wĩna ngo Ngai akumio ĩni rĩu gwitũ tuga ameni haleluya ĩni okay rĩu rĩ wĩna ngo na tondũ nĩ wĩinire rĩ ĩyo ngo ĩyoka yuga atĩa ndũngĩrwara ndũngĩthĩna Ngai wa tene rĩ angĩahoirwo kwĩna ngarari atĩ nĩ Ngai ũrĩkũ mwega rĩ Ngai ũcio nĩ eyonanagia atĩa ihinda rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Elija macemanirie na andũ a Ngai cia Baali Elija nĩ amenyete o wega atĩ ndabangĩra Ngai kĩgongona na mbere yagĩrĩire na ihinda rĩrĩa yagĩrĩire handũ harĩa hagĩrĩire Ngai nĩ akwĩyonania Ngai nĩ onanirie na andũ magĩkumia Ngai wa Elija Ngai nĩ arĩyonanagia harĩ we mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũgũtĩa rwĩmbo
angĩkorwo nĩ ũrĩ hoyaga na ũkahoya mahoya ihoya-inĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũgĩthiaga mahoya-inĩ akĩaria kwĩ mũndũ ũthiaga rwĩmbo-inĩ akainwo waine na rĩu kwĩ mũndũ ningĩ wĩinaga rwĩmbo rĩ Daudi arũinire nguo ikĩhingũka akĩonwo njaga kĩgongona gĩa kuonwo njaga gĩtũma ũthamaki wake ũtũre mĩaka 40 gũkũ nĩ ũrĩtũraga na ndinakwĩra ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ ũrĩkaga atĩa matu-inĩ kwa Ngai gũtongoragio nĩ rwĩmbo gũkũ nĩ rwĩmbo na rwĩmbo nĩ igongona nake Ngai rĩ okaga arĩ igongona rĩu arĩa mũgũkĩina rwĩmbo rĩ kuma rĩu ũkaririkana bishofu augire atĩa twatua kũina tũkamenya Ngai nĩ areka atĩa oka we ndarĩ itherũ athuri na atumia ngũmwĩra Ngai ndarĩ itherũ etwo na rwĩmbo nĩ ekaga atĩa nĩ okaga na tondũ andũ maronaga tarĩ itherũ rwĩmbo nĩ ruo rũkũinwo nĩgetha tũharĩrĩrie kĩgongona kĩrĩa Ngai agũka kũrũgama na nĩgetha kĩgongona kĩu kiuge atĩa we mũthikĩrĩria ndora Daudi rĩrĩa akorirwo arorete thĩinĩ wa buku ya Ngai Thaburi 50 kamuhari 15 erauga atĩrĩrĩ na nĩ ngũthoma nĩgetha nyumie ndĩkie mũndũ ũgwĩtwo Martin tondũ anyita nĩ kũrĩ rwĩmbo rĩ ndakĩnyita igongona nĩ rarutwo anyita rĩu igongona nĩ ndahoya rĩu ti igongona ragĩka tondũ mĩromo nĩ ĩrutirwo tarĩ ndegwa kana mwagetera tũthĩnje ona wewe hau ũikarĩte we ũndorete hatirĩ na ihinda ũngĩkorwo ũgĩthĩnja kĩndũ no wĩ na ihinda rĩa kuoya mĩromo ĩyo yaku ũmĩambararie na igũrũ ũcoke uge atĩrĩrĩ Ngai okaga agocwo ahoywo na inĩ rwenyihĩrio rĩ agoka ũkamwĩra gũkũ kwĩna corona rĩu mũndũ wa Ngai reke ngĩkwĩra nake ndoka handũ hatarĩ na kĩrĩkanĩro mũndori na mũndori wega na mũthikĩrĩria wa rwĩmbo rũracoka kũinwo ũkahoera mũndũ ũcio ũraina nĩ ũndũ nĩ mũthĩnjĩri na nĩ mũthĩnjĩri hamwe na andũ arĩa angĩ ndauga atĩrĩrĩ Daudi augire ũũ na nĩ ngũkĩhanyũkagia Martin nĩ njũĩ gũkũ no nĩ ndona ndakĩrwo kĩgongona no ti kĩgongona gĩa kanitha gũkũ nĩ ũhanyũke na rĩu rĩ nĩ ndagoca Ngai mũno ndacokia ngatho nĩ station na ndacoka ndahoya Ngai agũtũrie na kwambararie nĩ gũkorwo nĩ warũgamia wauga mũndũ na akũrinũ rĩu tũkĩrĩ haha aroti na twakena nĩwe na rĩu twauga atĩrĩrĩ Ngai wa Jakubu akũririkana rĩ ndũgĩkenage nĩyo na ithuĩ nĩ tũrĩ kwambararagia tũkahoya ũkinya hanene na rĩu mĩromo yanyu rĩu ĩgĩtuĩkage rĩu nĩ igongona itheru rĩrarutĩrwo Ngai na Ngai angĩgũka handũ auge nĩ mũndũ nĩ mũtheru tiga kũmwĩra na gĩko arabu ũguo mũini ũyũ aracoka gũcambio bũrũri-inĩ marĩtwa maini makerwo nĩ moru menya handũ harĩa mũndũ ũcio aiguagwo wendo ũngĩiguo mũhoere na rĩu wamũhoera rĩ ũcoke ũke haha hamwe naniĩ nĩ ũndũ rĩu ndeto ciario no mũini na harĩa rĩu njokete kuona nĩ ũiru naho harĩa hoka ũiru rĩ he kĩgongona kĩega kĩgongona kĩa ũiru kĩa mbere kĩonirwo gĩa Kaini na Habili Habili akĩruta igongona rĩega ambapo rĩu hau nĩho ndĩrenda mwĩyandĩkage mũkĩruta igongona rĩega na rĩu ngĩkũririkanwo rwĩmbo rũu rĩ Ngai agakũrathima nawe rĩu kuma haha rĩ ũgathoma haha thĩinĩ wa buku ya Thaburi ya Daudi kamuhari 15 nĩgetha ndĩkĩrĩrie nĩ ndakena mũno Martin na Ngai arathime station ningĩ mũthenya 14 ho gwanjĩrĩria atĩrĩrĩ rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho ũkĩhingagĩria ũrĩa igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro ngaĩra na nĩ ngagũthara harĩo nawe ũngoce kaĩ kũgoca arĩa atĩa rĩrĩa rĩothe wacokia ngatho rĩrĩa rĩothe wakorwo ũrutĩire Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho ũngĩgakorwo wĩ mĩnyamaro-inĩ teno yũkĩte bũrũri-inĩ Ngai witũ nĩ agakũruta harĩo ũine rwĩmbo Ngai agocwo mũthikĩrĩria na mũndori ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ bũrũri-inĩ witũ nĩ hagĩte gathĩna mũno nĩ ũndũ twĩna mũrimũ ũkĩte nĩgetha twarahũke meciria tũmenye gũkũ ti gwitũ Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe tondũ ruo rũrũ Martin rũgĩte thĩ yothe rũrenda rwĩmbo rũinwo na kanua na tuge tũtirĩ na ndũrũme Martin tũtirĩ na ndũrũme twĩna mĩromo mwathani na rĩu mĩromo tondũ nĩtuoka nayo rĩ kĩgongona kĩrĩa tũgũkwarĩra nĩ kĩa atĩrĩrĩ ũtũhe ngo ya mũrimũ tondũ twauga kĩgongona nĩ ngo rĩu kuma rĩu mũndũ akũria kĩgongona rĩkĩrĩ ũkamwĩra nĩ ngo na rĩu he mũini ũinĩte ngamwĩtigĩra mũno ngamwenda mũno atĩ kĩgongona njarĩrĩria ngo njarĩrĩria rĩu tũriuga ngo njarĩrĩria ũguo mũndũ angĩkorwo nĩ agũkũratha na wĩna ngo no ngo rĩigaga ĩgakwarĩria he kĩrĩa gĩothe kĩngĩenda gũkwĩka ũru ngo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩkĩo tũrauga kĩgongona nĩ ngona rĩ nĩ kuga no ngo ingĩtuĩka mũthemba o wothe mũthikĩrĩria ngo no ĩtuĩke ya mũrimũ
ngono ituike ya kurathwo na migui ngono ituike ya kindu giothe ithue twina ngo na ngo ni ri andu aria mathurirwo kumiigaga ni ri andu aria mathuritwo gukorwo makimiiga na ithue twi mbari aya andu aria makoragwo magitwara otiri ni ukunjigua riu ni twetikirio magongona na tuinage nikio riu we muini na we mukorino riu hau ni twenda na no kio rona githomo gitu giacokio nyumba kerwa atiriri tutikageithanie kai riu urageithania ehe gitiageithanagia egio haya riu na mange maingi Yesu itwaro gocwo riu muini kuma umuthi wa nyumba eno thiini wa magongona ma tene mathuragirwo mbare ya kuhathu acio mahetwo ni Ngai rwimbo tu mahetwo ni Ngai rwimbo tu taruo hetwo uguo ngika kigongona wi hau ni ngogoca Ngai we uturie maru handu haku thondeka kanyumba gaku handu uinagire Ngai umuhoyage warutira Ngai gongona ria gucokia ngatho menya maroyoka Ngai ni agakugitira amen amen muini ugwitwo Tony MC ariga kigo kiratonya nginya ngoro thank you Tony MC wale mukurega kigo kiratonya nginya ngoro thank you ebale Timothy ariga wa Bishop barikiwa sana amen Peter wanga tangane mukuri ariga kiratonya nginya ngoro nego muini waku makuria buko maraiga nego Richard Mushiri athoma kaitha wa ACK aiga nego thank you hena mundu kigwonete kuru gwitwo aranjire ta Charles Kihogo aranjira ni Pastor Charles Kihogo aiga nego mahoere no mbere kuria wonekaga mundu wa Ngai mahe namba ya thimu nigetha mahoere nigetha ngoro ciao cigena ngo eke twambararie ritwa ria Ngai ni gutuiga nyumba eno ena ini mwathani Ngai the witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka ti kawaida tithua hunjia kũrĩ andũ arĩa angĩ no nĩ watũhe ihinda mwathani tũrũgame nyũmba ĩno tũgathĩrĩrie na twarie ũhoro wa mũndũ ũrĩ na igongona arĩ na ngo nĩ twakũhoya mwathani ũtũhe ngo utugitire kuma mĩrimũ ĩno yũkĩte bũrũri-inĩ tugitire nginya tũgakinya mũthia mwathani nĩ ngũhoya nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ĩtũre mwathani reke bũrũri ũyũ mwathi wakwa naguo ũgĩe na ngo kĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno rũciũ reke kĩonekane atĩ baba matũ kĩu tũretigĩrĩte nĩ ũtũhete ngo rũciũ twĩna ngo mwathani tũkũinũka na ngo andũ aya ngo matiga na ngo matũrio na ngo nĩguo ndahoya ona ndacokia ngatho amen marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Paul Njuguna hunjagia Kayole na kũndũ kũngĩ kũingĩ na nĩ hunjagia niĩ ndĩ mũroti na mũkũrino na nyonekaga Kayole na namba ciakwa nĩ ici 0720 74 8838 0720 74 8838 Ngai arogocwo thank you Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega Bishop rĩu tũgũthiĩ break tũgũcokere gĩcoke na mũini twendete mũno wĩtwo Simon Ben thank you Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate
to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa rurire gakunyita ogani tafarira itagwo Kigosho Live ne twarikia kuigwa kigo kia Ngai kiria twaheo ni Bishop Paul. Thank you very much tondu wa kigo kia hinya muno maundu mothe na kigogora ya kwaragiriria. Asante Deacon Godfrey okaitha wa AIPC Kagemi wa kiuga jataire mogeni muno gwito Simon Ben ni ndamuona. Thank you Mega Steve, thank you very much. Muru toka mawa chapo Poraiga wa wetaire kuigwa muthuri uyu gwito Simon Ben. Sweet Melodies wa kuru gwito Githiga ikara ndani mukurino waku makiandutu. Thank you very much. Geithia andu othe guku gwitwo Thika twi mitambo-ini. Asante sana. Ngai amurathime nyothe turu Simon Ben ye haha ri ngakimunyita ogani. Karibu sana baba haria kamera-ini iria guku ni Kameme TV muthegi wa ruriri mere ni woka. Niĩ tako Simon Ben we mwiroreri uratwirora muthenya wa umuthi ngagucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hau na niĩ ngoigane thengiũ muno ni tondu wa gukorwo ndi invited guku ni mundu gwitwo Martin na njuge Ngai amurathime na mwike wega na njirirwo ndoka guku itanamba gwika undu ungi o wothe nyambe kugeithie ni mutumia wakwa anjira kugeithie na wakeri etagwo Muithiraeli anjira wona warega kugeithia Martin gutuma thitima ihore ndagagituma ihore ma na akiore ungi etagwo Miri nyina Miri wakuria raneti Shikone moya-ini aranjira mugeithie na akurirwo the ana Ikuru mabishofu makwa mothe manjira kugeithie muno. Oh yes. Na ni urabatarania na Ikuru. Andu na Ikuru County. Yes. Kenya murathime. Thank you. Riu Simon Ben ni we uyu. Ni uyu. Wambirie kuina ri to twaiguaga nyimbo ciaku ni ndaiguaga ndi handu itangitira gitariria hakuina ni tene tondu ndireraga andu handu hangi maigua ta mekura tondu rimwe wala marenda kwenda kuingatwo kanitha tondu wa guikura ni nyineire mundu gwitwo Kenyatta ni nyineire mundu gwitwo Moi ni nyineire Kibaki Uhuru ti best Uhuru ni best ona Uhuru by the way niwe wahingurire riri kanitha ga gwitu kuria rangaranga na nikuo tuthomaga nikuo ngathi guthoma Jumatatu kiumia ikiroka omothe ni Saturday ni Friday riu ri nikio turaingatwo kanitha rwimbo rwaku rwa mbere rwetagwo Simon Witu rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo Mbimere gucokia mundu uyu wanja na ni ruo rwari my first volume ndainete between 8485 au uguo rwa keru gitwo nyambararitie moko rwa gatatu gwihanda na kiugo giki ndina rungi ruigaga twainite na Esther Witu Simba wa Yuda na tuinite nyimbo nyingi muno nasiki ya Simba kiruma na rura mwisori ruretwo iguru rieru no thutha wa iguru rieru he rungi no ndirenda kumera mahota gwika piracy rweru biu metererwa beru na he rwimbo andu mendete kuina muno Kigosho na matu-ini rwaku andu kana kurino andu othe nginya kurino rina gwatia ndina cigana ona tondu gitwe gutara kende mainire rumwe riria Mbimere kwagerithirie Jehova mwathani kuma kiambe ni hau kwendaga ni Jehova mwathani kuma kiambiriria turoinaga gutari rwitu ni rwanyu tondu rwa kugoca Ngai na ti kindu kia mundu ati ni guthi gweka patenting ati nigetha nduke ni nie mwene jikarage na ruo ri urahota kuinania ine wow yes Simon Ben ni tharibuga Jehova mwathani kuma kiambiriria ndure watiganiria ndungata ciaku uyu uri watungite na weka wega muno guturera muthuri wi haria yes kuria microphone papa itu yes uyu etagwo Danieli Murika Danieli geithia andu haria thengio muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV yes njitagwo Danieli Mungai kuma na Ikuru na wanjaneti nyambe guhe ngeithi ciaku ndageithika baba ndina ngeithi nyingi muno ndiwe ona korwo ni nguku icikuaga na makoni ingicikuire nyingi muno njirirwo ni andu aria mamenyere ndiroka ugeithie wa Janeti muno ndamera ucio ni muthuri murata wakwa na ni murathime Danieli no nyende andu makuririkane hanini na rwimbo rwetagwo ndiri na thiri ndaruwi muno ni gatene ta turirikanie thengio muno
Ya dire nadire kwa ngoma, dire nadire kwa ngoma tiga kukinyira ngoma. Dire nadire kwa ngoma, dire nadire kwa ngoma tiga kukinyira. Ndio gutuma jure ya buruke. Haya, trafiki. Ye ona turaibeki uthuritwo ni mwathani woyaga moko na iguru mathina mothe magathira etagwo Danieli na riu kiremba Simon Ben agutwira kuria hiri riu Simon Ben twakena muno gutuhera muthuri uyu na nitukenaga ni inyui to muri evergreen. That is it. Na ndaiga kigo kia hinya mundu aiga atiriri ni inyu mwahurire ime mukiona njira tukiona njira ni tumutiite muno na riria ndimwitite haha mugetikira guka ni nyihaga muno na ngaiga hindi ria mwoka haha ngaigua wega tondu horo wa andu aria akuru wi nao ni kuonania kiheo giaku ni kijite tukinyania andu aria bas ngaigua wega muno riu Simon Ben gathigithia utunyitithanirie nyimbo icio wajeru wagathigithia ri ndukario ni haria ndanyuaga thigara no gutwira kana niwe na ndirarikana rwimbo Martin tigo rariganirwo ri we niwe wambakire na kinya ukiriganirwo ndiriganirwo ni kuriganirwo tondu gwasa riu ndirecia hindi yo ni tene muno na ndiria gwakitie na ruguru wethaga ati tukuina riu ni ndambakire na ruguru baki ni ukuigua na ruga atiriri tukumuthe baba tukumuthe baba wana nawe na thini wa albamu ehe rwa mbere rwitagwo atia rwitagwo kwihanda na kiugo eni oi borori thena borori thena borori uria ndaturaga oi borori thena borori wale mathina oi borori thena kundu gutari maciaro oi borori thena oi borori thena oi borori thena oi borori thena oi borori haleluya ona no tureina no riu ri riu irio gubangite Abimeleku reke twambiririe naruo tondu ruo rwoikaine muno na niguo albamu yaku ya mbere iria yatumire bururi uyu kumenye kwi mukuri wa Naikuru witagwo Simon Ben boya hallelujah mutumia wa Ibrahimu ayakiumera na kiroto akwimwira ndarita mundu muku yundu wa mukoyo werithĩtie Abimeleku cokia mundu uyu anja tondu ni mukawene Abimeleku cokia mundu uyu anja tondu ni mukawene Abimeleku roro ndariguaga hindi ria ndari kuria gicagi no nyene ujewa ruiguaga hindi iri kuru rou undu uyu niwikire na uthukiru ngoro moko matari haleluya ake Ngai agekĩra Abimeleku cokeria mundu ucio muka wake ane ukuoerwo tũre muoyo nĩ mũnabii Abimeleku cokia mũndũ ũyũ wanja tondũ nĩ mũkawene Abimeleku cokia mũndũ ũyũ wanja tondũ nĩ mũkawene ũrĩrithĩtie haleluya etagwo Simon Ben TBT nimwira haha no hongera TBT ya aini marina live aya ahururi waitu wa Kenya haleluya Abimeleku akioya gĩkundi kĩa ndũrũme na gĩkundi kĩa ndegwa na Shekeli ngiri
kia mondo aja tondole mukawe ugerithĩtie. Hallelujah. No mũrake igua andũ a Ngai icio nĩ cia mĩaka ĩrĩa na harĩa gũkũ no kũ ũngĩcigua tondũ gũkũ gwĩtwo Kameme TV. Hallelujah. Ĩni ũguo Mwini wa tene Abimeleku shokia mundu wenewe. Hallelujah. Abimeleku agerithia samutumia wa Ibrahimu ayake mumera na keoyo akemwira otanieta mundu Oya, gwera gũkũ nĩ Kameme. Okĩra hĩndĩ ĩrĩa ndatũraga itoĩ-inĩ na mathani atũire na mĩrigo ũhithĩtio nĩ ng'oma andũ manjũragia atĩ nĩkĩ kĩu ũkuĩte na niĩ ndamera atĩ niĩ ndĩ mũnji wa njii. Haleluya mwathani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya na muoyo, haleluya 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 haleluya. Eni ũguo changamuka changamuka Kameme. Ĩndĩrĩa ndona mbeca ngagũra gathigara nganyua nginya ngĩmeria ngaikia ndogo rĩera-inĩ na karĩa gatigagio onako ndingĩmeria agaikagia tĩri-inĩ ngathigithia ngathigithia. Haleluya nĩ athani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya na muoyo, haleluya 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 haleluya. Ũmwakanire mwakirema etagwo Simon Beni ndani ya nyumba. Haya, sikiliza neno. Nathiaga kĩrabu nganyua kinya ngarĩo ngahũrwo kinya ngaiywo mbia na nguo ciothe ngakinya mũciĩ ndorio ngoiga ndĩ mũnyi wa njii. Haleluya mwathani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya
Tajira nĩ kũngĩigua mwagoto ũyũ ma. Tajira nĩ kũngĩigua. Tajira nĩ kũngĩigua ũguo. Rĩu gathuke mũndũ. Gathigithia. Rĩu ngwenda gũkũria kwananga mbeca ciaku ũmunyagwo magego kũraraga mũtaro ũcio nĩguo njuanji nĩkabongerirĩte. Haleluya mwathani. Haleluya nĩ mwega. Haleluya nĩ okĩte. Haleluya nĩ muoyo. Haleluya. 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 Koja rwimbo rũu nĩ tũracokera thaa ici. Rwimbo rũu kĩrĩa gĩatũma ndũgamie niĩ hakwa ndinarũigania na eroreri matinarũigania tondũ hena ciugo ũraria ũkĩnyogondo rĩu ndĩrenda macinyite wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndona mbeca ndathiaga kĩrabu ndanyua nginya ngarĩo ndakinya mũciĩ ngorio hau hagathigara hau hagathigara mũndũ arathiĩ akagũra thigara nduka-inĩ mbeca iria watinda ũkĩrutĩra wĩra ũgacoka ũgathiĩ nduka-inĩ ũkagũra ũgoka ũkagucia thigara ndogo ĩgathiĩ na igũrũ ndũnameria ona kabiuta karĩa gatigaraga ũgakinyithia thĩ na ũgathigithia ũka make sure nĩ gathira. Ngarigwo rĩu nĩkĩ ũkũgũrĩte rĩu rĩ okay nĩwe warĩ na maũndũ mau kana nĩ mũndũ wekĩte guo karakara gwĩkaga ũguo na nĩ ũĩ biũ tũrĩa andũ akuonio ndigwo rĩu maũndũ maya nĩ marĩa tuonaga basically tũkamagarũra nĩgetha mateithie mũndũ tondũ kwĩ maũndũ mangĩ niĩ itarĩ ndeka ta rĩu ndikwenda kuga nĩ ndanyuĩte wĩrĩria haha ndikwenda kuga nĩ ndanyuĩte rĩu nĩ eroreri ũrera rĩu nĩwe ndĩrerekera mũno ona harĩa ndĩroreria mwĩroreri aya rĩu nĩ marona mwĩroreri mũmenye niĩ ndĩkĩro ndanyuĩte no rĩu mũndũ nĩ akoragwo anyuĩte na ndamenye ũgagĩthiĩ ũkanyua ũgacoka ũkabehave rĩu maũndũ macio nĩ metagwo experience ya mũndũ. Hallelujah. Yes ngenaga mũno nĩ inyuĩ understand mũno na nĩkĩo nyĩmbo icio ciarĩ hit kwanĩrĩra tũtenda kwanĩrĩra na nĩkĩo nyĩmbo icio ciarĩ hit ona thaa ici no hit nĩ evergreen kwĩ mũndũ waciguiga Ngai nĩ ũrĩa wainĩte Ngai nĩ ũrĩa wainĩte ma mũkũrũ mũno gũkũra hagũkũra ndĩ mũkũrũ rĩu hau ndikuga mĩaka ndĩ na mĩingĩ ona ciana ndĩ na nyingĩ kinya nĩ njĩtĩtwo guka angĩkũria ngadĩ mũkũrũ ego tũtingĩera andũ ũguo tareke nĩ maririkania ũhoro wa zero hero nĩgetha wĩharĩrĩrie rĩu rũu boya ũcokere nĩgetha mwĩroreri harĩa okĩre tũthiani hamwe nake hau ha beat iragwa pa tondũ ona andũ magĩikania harĩa makũmbĩ-inĩ maraikaria nginya andũ Naikuru othe ndĩona kũrinwo othe gũikarania arĩa magũtũmire ngeithi marĩ na magĩcokaga ũũ bishop wakwa Egarũ agĩtũhoera nĩkĩo kwĩna roho wa Ngai ũũ thank you gakũririkania ũhoro wa Zero Hero Properties nĩ marakwĩra atĩ mena offer njega mũno Zero Hero Properties aya marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya kĩgoco magakwĩra thaa ici we wĩroreire hau wororia atĩrĩrĩ rĩu rĩ gwĩka atĩa ndĩgĩre na gwakwa nĩgetha ndige kũgũthagũthagwo nĩ randirodi atige kũnjĩraga mũico wa mweri rĩha mũico wa mweri ũgakoragwo na matistress ũkĩũragia gwĩka atĩa magakwĩra andũ aya atĩrĩrĩ ũke na 185,000 woka na 185,000 magakũnengera title magakwĩra no wake na kũndũ gũkũ tathikĩrĩria nĩ hakuhĩ na taũni ĩtagwo town Mari na nĩ ũrorete Mambatha rĩ nĩ kilomita nyingĩ cia gũcoka ũkĩte na gũkũ Nairobi kilomita 200 ũguo nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ ũrawona wega na nĩ kuga wakanirwo na gabara ũriumagĩra gũkũ ya gakari ũgathiĩ na Mambatha kana ũgacoka na gũkũ andũ mehaga Gĩtengera nĩ moĩ nĩ hakuhĩ mũno kũndũ gũkũ kwĩna maĩ nginya na thitima kũndũ gũkũ no wake to security nĩ tight na kwĩna hakuhĩ na makanitha ta kanitha wĩtagwo AIC na kanitha ũngĩ wĩ hau area ũcio mũnene mũno wa Catholic kũndũ kũu gũkũrĩte mũno security nĩ tight na transport nĩ njega mũno kũndũ ũngĩgua wĩna thĩna na gũkũ no wake ũikaraga na family yaku na no ũrĩithie na no ũikare ũrĩa wothe weriragĩria tathikĩrĩria wenda gũtwarwo mũthenya wa Wednesday twĩtaga wa gatatũ nĩ magũtwaraga magatigĩrĩra nĩ wona rũciũ rũrakĩa no magũtware utigirire ni wona na wigue ni waiganira tathikiriria we wendete kuona ri
na wewe wendete kwaranĩria na andũ a makuhe detail nyingĩ biũ iria Martin wanjĩtie atanakuhe haha rĩ ta mahũrĩre namba ĩno ya 0720 707080 na no mahũrĩre namba ĩngĩ ya 0720 707073 ũmahũrĩre thaa ici na wabici yao ĩrĩ haha Rũirũ ukorwo kiranĩria nao metagwo Zero Hero Property aya matũrũgamirie tabarĩra ĩno endia a mĩgũnda bũrũri wa Kenya na ngakwĩra thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live. Simon Ben, ngona andũ naingĩ mũno nginya mũndũ wĩtwo Reverend Joshua kuma kũrĩa gũgwĩtwo twamwĩtaga wa Gatũndũ no nĩ acenjirie agĩthama nĩ athamire rĩu ahunjagia haha Rũirũ. Nĩ mũndũ wa bata mũno. Hena mũndũ gwĩtwo Reverend ugwitwo andu ni ngi muno nginya kuria Thika kuna mundu gwitwo aranjira Simon Ben ako sawa sana sauti bado iko tu sawa nitachonjo mimi yes megweteire mone mundu uyu gukura ndekuhota gukiina kunoga Eunice Mataraiga sauti nayo no urute Nyoka pangoni. Rĩu nĩ maigaga rĩu one kaina mo. Haya geithia Simon Ben Danieli. Ngagaithĩka. Thank you very much. Danieli wa Kĩmotho kuma Kasarani. Hai geithia Simon nĩ tũmwendete mũno na wini wake nĩ ũtwakaga. Hena mũndũ ũraja Pastor Sami araiga wow ndungata ĩyo nĩ ya bata. No ũrĩa andũ wĩte ndĩmionete no gũdamena ũmũthĩ Kameme TV. Asante. Hena mũndũ araiga Abimereku ndĩrarũmicĩte mũno. Ĩrũrũ. Jeff Bogua agĩkorwo ndagĩtarĩ wakĩmuona araiga wangwan hena mũndũ gwĩtagwo MC Makombe ekũrĩa Kiambu araiga nĩ mũrathime mũno. Hena pastor ũngĩ wa kanitha wa people church araiga mĩtambo-inĩ mũno kiugo kĩu nĩ ũcio ũrĩa kũragio wa kiugo andũ mahana mũgagaca gũkũ mũndũ wa Ngai andũ maraiga ũrĩa ũmarathimĩte na tũthi na mbere na kiugo na rwĩmbo nĩ tu na nĩgetha tũine biũ rĩ andũ aya ndĩmeraga atĩrĩrĩ magacapotaga iheo ici twĩ nacio itige kũrĩra thĩ famĩlĩ ĩyo yangĩa rĩu agĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ wendete wini wa Martin wa Janet na no wende kũmũsupport wĩkĩre rũgambi rwake rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ruinage arata aku makaigua ciugo njega ti thimũ yaku ĩkaga wambaga tu kana kĩũndũ kĩngĩ weta kĩa mũhonokio ũkaiguĩkaga ai mũndũ ũcio ndahũrĩra no mũndũ wa Ngai kana mũndũ ũcio ikaraga ĩkũhũragĩra kaingĩ nĩ ciugo iria aroiga tekĩra rũgambi rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na gwĩkĩra tu thimũ yaku ndĩgakorwo na mbia bata tu nĩ ĩkorwo na gaciringi kamwe tu wone rwatonya hau rũgambi rũrũ ta hinya kũringana na direct gũkuonia nĩgetha tũcokererie rwĩmbo na mũndũ gwĩtwo Simon Ben na gathigithia tekĩra thaa ici rũgambi tũcokererie rũrũ na rwĩmbo andũ acio akwa acio metanagio na rĩtwa rĩakwa magĩkenyia mahoe na marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩo kũu igũrũ na nĩngũhanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Njĩtagwo Martin wa Janet. Rũgambi rũrũ rwega rwa andũ arĩa metanĩtio na Jehova nĩngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811 *335#. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811 *335#. Ũkũigua rwĩmbo rũu kana ũkũigua rũgambi rũu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andũ acio akwa acio metanagio. Wow, thank you. Ithe wa John wa tourist nĩ wekĩra thank you oiga ũhoro ũcio no waũnyita wega na rwĩ thĩinĩ na nĩ weteire Simon Ben na njĩra nene mũno ũyũ nĩ mũkũrinwo nake warĩa mũkũrinwo erungu wa metha na famĩlĩ yake yothe aranyitĩkana na famĩlĩ mũthuri mwega ũcio nĩ tondũ wa gathigithia maraiga gathigithia tũthigithia biũ rĩu tũcokere rwĩmbo rũu nĩ ndetia o hamwe na macambĩki maku tũthiĩ mũndũ gwĩtwo Boya na Mwangi tũthiĩ cheza
Changamuka, changamuka. Yeni uwa. Danieli, Danieli. Indire andatoraga. Toine na madani, ndatuire na merigo. Withitio ni ngoma, andu machoragia ati niki kiugo kwite, na nie ndamera ati nie ndi moji waji. Haleluya mwathani. Haleluya ni mwega, haleluya ni okite, haleluya ni moyo, haleluya, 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 haleluya. Gitagwo kigoco. Thikiriria hau. Hau thi haria gathigara-ini, gathigara-ini, gathigara. Indire andona mbeca. Ngagora gathigara. Nganyua na ndingemeria. Ngaikia ndogo rĩera-inĩ. Na karĩa gatigaire. Ona ko ndingemeria. Agaikagia tĩri-inĩ. Gathigithia, gathigithia. Haleluya mwathani. Haleluya ni mwega. Haleluya ni okite. Haleluya ni moyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yeni ugo mwangi. Watu wa Nakuru. Gaka ni kanyu ga gwiciarira. Sikiza. Rĩu ngwenda gũkũria. Kuonanga mbeca ciaku. Kũmunyagwo magego. Kũraraga mũtaro. Ũcio nĩguo njuanji. Nĩ kabongerirĩte. Haleluya mwathani. Haleluya ni mwega. Haleluya ni okite. Haleluya ni moyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kirafu, ndathia kirafu. Simon Beni hau. Ndugatigirire. Eni hau. Hau nĩ ohega. Ndathiaga kĩrabu. Nganyua kinya ngarĩo. Atia. Ngahũrwo nginya ngaiywo. Mbia na nguo ciothe. Akĩrĩguo. Akinya mũciĩ ndorio. Ati we mũnjiwanji. Mũnjiwanji wa nakwe rĩrĩa ũhũrirwo. Haleluya mwathani. Haleluya ni mwega. Haleluya ni okite. Haleluya na moyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndarĩoa na mweri. Itire no tharie arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Gĩkeno kĩao nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩwanjĩkire onyonia mahoya. Nĩ wega. Yendega makĩria. Wayurirwo nĩ thana ndwarũrũke. Nĩkĩondirikana makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire onyonia mahoya. Aeni ũguo. Hapo Danieli. Nikigoco niko andũ Naikuru marugaga, andũ Naikuru marugaga. Ũguo eni ũguo. Eni ũguo. Twe Naikuru na kuruga. Eni ũguo. Haya. Igũta nĩ ciaikara thĩ Cia kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkĩgerie. Mbura yaku ĩkura magetho. Igũta ikirwo ikwe nĩ ng'aragu. Wega makĩria waiyũrirwo nĩ thana ndwarũrũke. Nĩkĩondirikanaga makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire onyonia mahoya. Nĩ kĩgoco. Ĩni ũguo. Igũta nĩ ciaikara thĩ Wega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mamũkenie rĩu. Mbura ĩhakuhĩ kura magetho. Igũta itigwo ikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega. Wega makĩria waiyũrirwo nĩ thana ndwarũrũke. Oya makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire onyonia mahoya. Nĩ kĩgoco. Etagwo Simon Beni kuma Nakuru. Tathikĩrĩria. Tũthiĩ ũguo. Aingĩ moigaga Otiagima ena nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na
wanjekiria oho makeria ayurirwo nĩ thana ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjekire wanyonia mawaya. Wĩtagwo wa Kameme TV gũkũ nĩ moto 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 moto. Come on. Aingĩ moigaga nĩ agima no ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waraigwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wanyonia mahoya. Cheza anaitwa Simon Ben tudio wasiguaga rĩcio tudio nini cheza watiganĩria ndungata ciaku maita ĩrano itĩri mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera. Ona rũu rwarĩ rwake ũyũ tukĩte mĩaka ĩyo no rĩu tũrũinaga ũguo tarĩ rwitũ etagwo Simon Ben. Haleluya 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 toro na njaa na makora kĩonje yamayaneni na matiarĩ nakĩo toro agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera endelea ndungata ciaku cioimagara tambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Ĩni ũguo mbeũ citũ mathaga maitũ nĩmo maya mathaga maitũ maikirie ndani ya riri marĩa mĩrũthi macanira kamagĩikio mwaki-inĩ irekuona eteri mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera endelea ndungata ciaku cioimagara tambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Aya, tuthi ũguo Simon Ben ĩnjacuĩrire Ngai mbara ya nene ĩgonere rũgame waure nyambe nĩtwaranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Cheza gũkũ nĩ Kameme TV moto moto. Oire unemenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa ĩtongoreirie matiotagwo kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira
huo. Haya, cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza. Ndio huo. Watu wa Nakuru. Ayaya. Anaitwa Simon Ben. Ndani ya nyumba. Anawaga hivyo nemu rika guo gwitwo Jordan. Mulika wakwa kana. Jordan Beatrice. Ekeje tikere tu tondu twi mitambo-ini. Ucio ne murika biu, ucio moinaga nake we. Jordan. Uria ni ndamumenya. Ucio tweka atire mwe twaina rimwe nake. Ni kuina. Twainaga rimwe nake. Ni ndamumenya. Aiga geithiria murika. Ni ndageithania uria oiga. Ngai. Aiga murika. Ucio ni murika no ngitwitaga wa Ngeci. Wageci ni murika wako wa biu. Mere wa Ngeci. Mere wa Ngeci. Dr. Bishop JJ. JJ we yakire o thutha hanini no tukuhaniriirie uguo no ndikire mbere yake ramona haria akiuga he kuo kare murika ngio mutungatiri cia mutungari tutiaragia muno ucio tutingiaria no cia mundu wa rika no twarie icio no tuterete haya ndemwaririka tina Simon Ben hena rwimbo ruraiga atiriri na tugicokere ni ukuraina nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Runo rwaku bado ameniona, nasikia simba kiguruma, niende mbele injili icio ciothe kwaje ndukariganirwo nona injili toro no nginya thie na mbere kana tuthie kinya thaa 1:30 riu director mena haha iguru ri riu ni mekuga haya kuririkania horo wa Zero Hero Property. Aya marakwira ati mena migunda ya goro muno miega, migunda minyoroku, migunda ya kirathimo, mugunda ungiikara na ciana ciaku, mugunda ungiaka winukage oro muthenya metago Zero Hero Property. Magakwira aranirie nao ni tondu mena broti njega muno hakuhi na town ya Emali, urorete mabatha 400 haria barabara ya kuma Nairobi, mita 400 kuma barabara ya Nairobi kinya mabatha, na ne hakuwe na SGL kanitha wa AIC me hau uguo thini wa mugunda-ini urenderio ni Zero Hero Property. Na ne gukurite muno tondu kwina mai nginya na thitima okuo ni kundu ungirima, kundu guku no ureithie, na kundu guku no wikare uria wothe ungire tondu security ni tight muno, thukuru ni njake, borithi cie kuma tora-ini, na ni kundu kugemu muno. Magakwira atia buroti maragwenderia 185 185 magakwira atiriri no urihe mieri 6 uguo ni kuga atiriri mekuhe mieri 6 urihe kahora besa ici. Magakwira ati tananiria nao kugerera namba eno ya thimu ya 0720707080 na no arere nao na namba ya 0720707073 na andu aya mario haha Ruiru haria reri-ini, na magakwira atiriri wabici ciao cikoragwo cihingure hindi ciothe. Nawe ukwenda kuona mugunda uyu muthenya wa Wednesday tugwita wa gatatu ni magutwaraga ugatigirira ni wona, na muthenya wa rucio ni magagutwara nigetha wone we ungienda kwirorera mugunda uyu nigetha urihe kahora. Zero Hero Property niwe metereire nigetha waranirie nao, na nigetha mundu witu Simon Ben atuinire injili ina panda, injili ina panda, ndio maana ninasema aribu ndasiendete ma. Hallelujah, thank you tondu wa kuginyaniria ihinda riri ngona Simon Ben. Haya, ngwire atiriri winio uonaga haha uguo ubataraga kusupportwo, ubataraga kunyitwo, ubataraga andu moraga atiriri ministry yo ni thii na mbere, na ngwiraga atiriri wikirite rugambi ruru undu uria wikite munene muno usupportite ministry ya Martin wa Janet na njira nene. Ihoya riri nduranguhoyaga o hindi ciothe haha uguo tondu ngwiraga nigetha Martin wa Janet arugame, nigetha Martin ministry yake ikorwo igikura, nigetha wini wake ugacire, na nigetha ujiguaga miaka mingi toguo onaga Simon Ben mari oguo ona thaici mena andu mamanyitagirira, na andu mamanyitagirira, ona ngakwira nyitirira kugerera rugambi ruru wigire thiini wa thimu-ini yaku. We ugaga no ngurire Martin wa Janet gacai, no ngumugurire kandathi, ona sabaci no ndimugurire, ona no ndimutware kundu kuria njigua nyendete ni tondu wa ndimwendete. Riu thaici tambe wike uguo woe thimu ino ri
wikire rugambi ruru kuringana go director gukwira wekira ri nigetha na arata aku makuhurira makaigwa ciugo ta icio ndiraiga hau thiini wa rwimbo-ini ruu uguo ikoguo thaici tucokereri na Simon Ben andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na nikohanira meria mao onaguo bururi wao ndiuhonie. Njĩtagwo Martin wa Janeti. Rugambi rũrũ rwega rwa andũ arĩa metanĩtio na Jehova nĩngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811 *335#. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811 *335#. Ũkũigua rwĩmbo rũu kana ũkũigua rũgambi rũu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andu acio akwa ocio metanagio. Wow. Teko guna ihenya na nĩngũigua wega ngĩigua ngenete ta hena director wako uniretaga mena producer wako gwitwo Jose Muriithi na hena ũngĩ wĩtagwo John Karanja na hena my sister turorera muno shabiki wa tabarĩra etagwo Nancy Kagwanja wamwĩta Nancy Kagwanja Kahuja sawa Nancy Kahuja kayera okurathima na wike maundu mega Nancy Kahuja oyo njiguaga ndagikoma kigoco gigithiana mbere. Thank you Nancy Kahuja ngaya wike maundu mega na wanjira ni wike rugambi. Asante Nancy Kahuja na Reverend Gatune by the way wakure gugwitwo Kangema kaitha wa C Kahuro kaitha wa CFF Reverend Gatune na nikumisite muno baba uke gukuhene kiugo rumite Muranga uhene horo twi guku riu guku niko turi guku na family yothe ya Wajini kayaromira thima na Ngai ameke mega family yothe ya Wajini na Wajini ucio jigwa nugo ciarite njamba ino ra direct ha. Thank you nguririkania riu thini wa thimu-ini yaku ina mwago munene muno ati no ukorwo ukiamukira gatheti ya People Daily. Gatheti ino no ukorwo ukimithoma thini wa thimu-ini yaku na njira huthu muno utari gutinda ukiguurira tathi kuguuria tathi aca kwina undu muhuthu muno ukite ati gatheti ino ya People Daily niyo tongoretie na maundu maria mega muno okorwo ni mohoro okorwo ni horo wa sport okorwo ni horo wa biashara akorwo ni horo wa kumenyithira bururi wa thina mbere gatheti ino ya People Daily ina maundu mabata muno na thaici ri riu no mukire gatheti ino nigetha umenye uria maundu marathi na mbere thini wa bururi wa Kenya kuhihinya namba ino no kahihinya namba ino ukona ciringi 10 tu thini wa thimu-ini yaku nigetha gatheti ino ingire kahihinya *550 *4# ukuhinya *550 *4# wahihinya ri ukona gatheti ya People Daily yaingira thini wa thimu-ini yaku no horo uyu ureheirwo ni Safaricom o hamwe na gatheti ino ya People Daily ugakwira atiriri maundu ni mega thini wa tabarĩra ino ya kigoco na ndukagerie guthenga na ndugakome ni tondu mwago ni inapanda ijirie inapanda na inapanda kana ina rwimbo ici ndaciguaga mareke ngwire Simon reke njarie ndi mbere ya Ngai niĩ ndacigua ndi gĩcagi kũrĩa njĩtaga kĩhiũ mwĩrĩ nĩ wega kwaragia nĩ ũhoro wa ma na nyĩmbo ici niĩ hakwa nĩ cianjakaga nĩngũririkana ndagera hau hanyunga kuona we mũnini ũkanjĩta emega manate maheni hau nĩ nguga nĩ maheni kuma na ikuru ndira na mũkũri ũtawe no wega no rĩu rĩ reke njuge nĩ wageraga na kaseti hĩndĩ ĩyo ngĩendia nĩguo ndagũkoraga rĩrĩa mwathirũkaga ũguo ngĩendia kaseti mangai waitũ tũrĩ andũ arĩa by the way niwe kinya nĩ ndarutĩte record rwĩmbo rwa CD ya mbere ĩyo kaseti ya mbere rĩ ĩyo yarĩ ũguo nĩ yarĩ gĩ-CD gĩetagwo kĩeropi kĩnene atĩ gĩtiga na CD cia rĩu kĩeropi kĩarĩ ho gĩthani by the way tamaka twarĩ nakĩo Ngai kĩarutagwo na mbeca nyingĩ na rĩu gathikũ ici koimaga 50 kuruta oye
Kayaro na hivi ni nyuaya inachoma ijiri inachoma na imechoma na muthuriro gwitwa Daniel uria thegi ni kumugucia uria na kenda muiguaga rimwe ma uyu tweka ati rimwe twaina rimwe nake andu rake etwa Daniel ndire na thiri ndire na thiri kwa ngoma ndire na thiri kwa ngoma tiga kuginyira ngoma no ro tuinira ma na ndiye Simon Ben ukunda uyu atuinire harbo-ini ru tondu riu twachomwa reke tuchome ona twachoma ri tuthie Simba wa Yuda kuma Simba wa Yuda ri tuthie kiama kia mai coke tutikerie muru ithe witu atuguthire na ndu ni maranjuria atiriri hindo tugukaga na SMS ati mukuri nucio mundu ucio muraina nake ri muina nake ri kawe atari kiremba kamera ni witu mwathani akuhiriria ri ni ageka ati ni akoha no ageithio ni mutarani gwitwo Ani wa Muratha yes ucio ni mutumia nyendete muno Ani Muratha thank you mitambo-ini muno agaithike muno Sadi wa Nyaga Shadiraka no kibona ucio ni wa kwanyu kini kimwana gitu pio bora Timothy ni akugeithia Timothy mutungatiri thank you mutungatiri maraiga we umarathimite muno sweet melody etagwo Peter araiga woi ni de shabiki ya Simon Ben ucio ni mwega akorwo kuria Githiga aigo murathimite muno ya murathime tukithi message ingi ya mundu etagwo Sami kuma guku sirathi Sabesi okai Sabesi aiga geithie Simon Ben muno no tuinire muhiki newe muhikania okay ruruina go hawa niwe wobirwo ni undu wa Adamu newe wobirwo ni undu wa Adamu wega no enyiagia ri muthuriwe muciene wa muthuri nake utungate agiage na igai ni undu wa gwathika Ngai uria wariho mugunda wa Edeni akiuga ni kumbira Adamu muteithia niwe wa eire Musa mathani ikumi ucio ari hena mundu igatiriri haha ira Simon atuinire sina haja tena ya kumangamanga kwani Bwana Yesu amenitosha anakorwo gifungo kimwe kwani ni gani sina haja tena nilikuwa mwisho nikakuwa manyanga umanyanga wangu kavirisika sina haja tena ya kumangamanga kwani Bwana Yesu amenitosha utuna na siku reiga na gakiria wali horo wa siku ri kuno andu maraigwo siku matie mamenya siku ria mutumia ora mukoro muno riu ena ciana inya mutumia wa Aaron na ni mutumia nyendete muno ndige mwita mwana by the way kaire tukaraga wanyite kaiga na goguo hindi yo no riu ndakineneire ona by the way ni arainie rwimbo rwa no mutumia wa Aaron oh my yes ngai siku ngai awike maundu mega mitambo-ini kesha mundu witwo Kefa Kinyozi kamuona ena ifasha araiga ira mubrato ni adathima muno kura wa mwembe tayari kura Mombasani araiga guku Mambatha Simon ni tumwendete muno na ruboro gukwirite rwetereirwo muno iende mbere yes kaende twende sasa iende mbele injiri iende mbele injiri iende mbele injiri baba iende mbele injiri injiri baba ndio maana ninasema iende mbele ndio maana ninasema iende mbele injili iende mbele injili baba iende mbele ndio maana ninasema iende mbele ndio maana ninasema iende mbele inakoa injili injili baba inaokoa injili baba inaokoa ndio maana ninasema iende mbele ndio maana ninasema iende mbele ndio maana
maana ninasema iende mbele. Ndio maana ninasema iende mbele. Etago Simon Bene. Oh, kila ina nguvu Injili baba ina nguvu Injili ina nguvu Injili baba ina nguvu. Ndio maana ninasema iende mbele. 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 Inaokoa Injili baba inaokoa Injili inaokoa Injili baba inaokoa. Ndio maana ninasema iende mbele. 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 Kwa kuwa yeye ameniona, nitamwimbia Bwana. Kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona. Anaitwa Simon Ben ndani ya nyumba. Isho sio leo wainete. Nitamshukuru Bwana. Haleluya, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamshukuru Bwana. Kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ameniona. Hayo. Ameniona. Ayaya. Anaitwa Simon Ben. Engai wakwa ne unyenda baba no nombo ya. Engai wakwa ne unyenda baba ne nombo ya. Engai wakwa ne unyenda baba no nombo ya. Engai wakwa ne unyenda baba ne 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 nombo ya. Haleluya. Haleluya. Tume. Engai wakwa ne unyenda baba ne nombo ya. Engai wakwa ne unyenda baba ne nombo ya. Engai wakwa ne unyenda baba ne nombo ya. Haleluya. Engai wakwa ne unyenda baba ne nombo ya. Engai wakwa ne unyenda baba ne nombo ya. Kumewaka moto huku. Anaitwa Simon Ben. Watu wa Nakuru. Wapinduru ya watu wa Nakuru. Tule. Ngai nombo ya. Haleluya. Haleluya. Keune kiama, kiama wakwa roroka, urike kiama. Oh, keune kiama, Ngai wakwa roroka, urike kiama. Keune kiama, Ngai wakwa roroka, urike kiama. Keune kiama, Ngai wakwa roroka, urike kiama.
gya kwa mwena Kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩrike kiama. Oi kumbe wĩinaga ũguo Simon Ben wega ũũ. Kumbe nĩ wĩinaga wega ũũ. Ngai nĩ mwega atĩa. Atĩ kiama Ngai wakwa harũrũka ũnĩngere kiama. Ingia. Oi wĩtwo mũkũri Kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. wĩtwo mũhonoki Kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. kiama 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 Yesu kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. kiama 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 Yesu kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. Kiama gĩa kũgoca Ngai harũrũka ũnĩngere kiama. Gũkũ tũgocaga ũguo. Oi wĩtwo gwa Kameme Kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. wĩtwo gwa Kameme Kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. wĩtwo mũhonoki Yesu kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. kiama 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 Yesu kiune kiama Ngai wakwa rũrũka ũnĩngere kiama. Kira rukarukia Yesu, peperusha Yesu. Jehova nĩtwagũtĩĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Yeni ũguo gũkũ nĩ gũkĩra amuka cheza cheza Gerera gĩakwa kĩnene ũtungata ũrĩa ndungatagĩra nĩgĩagũgatũra-inĩ ũrĩa kũrĩa Jesũ athire thondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikara Haleluya igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndĩrendereire. Ngai wĩnaguo guo